ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe we monene Ngai wa ngai ciothe we monene Ngai wa ngai ciothe we monene twagotea Ngai wa ngai ciothe twagotea Ngai wa ngai ciothe twakogoca Ngai wa ngai ciothe twakogoca Ngai wa ngai ciothe haleluya amen. Bwana asifiwe. God is good. Mpatie neighbor yako high five ya hewani. So please, musisalimia tafadhali. Corona haijaisha bado. Corona bado haijaisha, please. So tumpigie Bwana makofi. So one of the things ambaye nimefurahia ni kwamba tuko wengi sana kwa kanisa. So I suspect ya kwamba wale wa mama tulikuwa na wao Naivasha na tukakubaliana tukamake a resolution ya kwamba tutaleta watu kwa kanisa, wao ndio wamefanya kazi mzuri, kwa hivyo tuwapigie makofi. Nataka kuchukua nafasi hii kwa shukuru sana, asante kwa sababu ya vile Mungu ametusaidia. Hii wiki ambayo imepita tulikuwa na very difficult time. Mnajua kwamba on Sunday speakers zetu zote zilikufa na tuka make sure kwamba tumefix zote. So after service mtatuambia vile kuko, na najua kwamba Mungu atatubariki. Tuko na wageni ambao watakuja, kwa hivyo wakifika tu hivi mtogo tu Eda na wageni wake wakiingia hivi watasalimiwa pale na wazee wa kanisa like nimemwambia church warden na people's warden na Karanja RZ watawasalimia pale alafu waingie. So maybe mtakosa kuwa comfortable hapa, tutawapatia hizi viti za mbele kidogo na ili ndipo sawasikia wakiwa nyumbani. And then secondly, tunashukuru Mungu kwa sababu ya leo tutakuwa na Holy Communion, because Sunday ya kwanza hatukuweza, tulikuwa na fundraising. Sunday ya pili tulikuwa na fundraising, so tukafikiria msimalize mwezi the whole month bila kwenda Holy Communion, because sasa itakuwa nimeanguka mtihani kabisa. Kwa hivyo muandae roho zenu na najua kwamba Mungu atatubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii service ambayo Mungu umeleta watu wako in a very special way. Asante Mungu kwa sababu ya kuendelea kuondoa psychological effects ambayo ililetwa na pandemic ya corona. Na Mungu tunajua kwamba Mungu unaendelea kuinua watu wako spiritually and also physically. Na Mungu ni asante kwa sababu ya kuwapatia that hope ya kuendelea. Asante kwa sababu ya wakati huu ambayo watoto wako half term na wengine wako holidays. Mungu tunataka kukushukuru. Na kwa hiyo kwa wakati huu tukianza hii service ambayo tutakuwa na Thanksgiving na tutakuwa na Holy Communion, Lord, we pray for your presence in the name of our Lord Jesus Christ. Na kwamba Mungu tubariki na utuongoze kwa sababu ni Mungu usiyebadilika. Asante kwa sababu ya team ya lay leaders ambao umetupatia. Lord, I pray that you may continue to bless them and equip them, oh God, so that wakati ambapo wanaendelea kusupport na backbone ya pastoral ministry ile ambayo umetupatia tunanyi na Stanley, ya kwamba Mungu tutakuona in so many ways kwa utukufu wa jina lako. Kwa hivyo Mungu, kwa hii service ubariki ya leadership ya PCC, ubariki pastoral team, ubariki kwaya yetu ambayo Mungu umewapatia a gift of singing, na ili ndipo sasa wanapotuongoza na hymn na praises. Mungu, you clear their throats kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ubariki every department that is represented hapa, ambaye Mungu wetu wa mbinguni wamekuwa wakifanya kazi, ili ndipo sasa hii kazi ya St. John's ministry ile ambayo tuko nayo iweze kusimama. Utubariki Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani agocwo mũrĩega rũcinĩ. Rekei twambĩrĩrie mahoya maitũ nĩ ũndũ wa gĩathĩ
Tuthie karatathi number 147. 147 hau iguru. Tondu ucio ri ni tukiriage giathi hatari na ndawa iyo ya tene ya kuibia mugate. Iyo ningi ya uru na ya waganu. No ni tukiriage tukiri na mugate uria utari muibie. Uguo ni kuga tukiriage tutari na uhinga na turi na uhoro uria wa ma. Mwathani aroikara na inyue, aikare nawe. Thini ya Jehova na kiria giothe kiri kuo. Reke iguru gukenwo na kuothe kuruhio. Uteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Uria wombire iguru na thi. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Mwathani aroikara na inyue. Na aikare nawe. Rekei tũikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa gwĩtheria. Hau page 149. Hau kĩanda. Ngai mwene hinya wothe. We ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we. Namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio. Nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre. O ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka. Nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũthomerwo mathani njĩra nguhĩ. Ũkakaigai mathani na njĩra nguhĩ. Kuigua mathani nawe ukamahingia, nĩ gũkĩrĩte maki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Mwathani na njĩra nguhĩ nĩ page 156. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Israeli. Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke mathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrore page 157 article 8. Rekei tũrũgame. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho. Andũ ciothe othe atatũ no ũmwe. Ũgocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai roho. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. Amen. Rekei tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Ithomo ritũ tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Efeso 4 mũhari wa 25 nginya kũrĩkia na Efeso 5 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Ephesians 4:25 nginya chapter 5 verse 1 and 2. 1331 page 1331. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ ũndũ ũcio rĩ, eheriai maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa ma mũndũ ona ũrĩa ũngĩ, amu o mũndũ witũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwarakara rĩ, wĩmenyagĩrĩrai mũtikanehie, ona mũtikanathũithie riũa mũrakaire, ona mũtikanarekereria mũcukani one kamweke. Mũndũ o ũrĩa ũiyaga nĩ atige gũcoka kũiya, kaba arutage wĩra akĩĩnogagia, ekage na moko make maũndũ marĩa mega, nĩgetha one kĩndũ gĩa kũhe mũndũ ũrĩa ũbataire. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragia ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekerirwo rũũri nĩwe o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka
na marakara na gutetania na kurumana, na ningi mweherie muku wothe. Tuganai o mundu na uria ungi, na muiguanagire tha, mukiohanagira mehia o mundu na uria ungi, o ta uria Ngai nake amuoheire mehia manyu ari thiini wa Kristo. Murango wa 5. Ni undu ucio ri, rumanagiriria gwerekania na Ngai ta ciana ciendetwo muno, na muture mwendaine o ta uria Kristo nake amwendire inyui agikeruta ni undu witu, nigetha atuike ihakio na igongona ria kurutirwo Ngai ri na mutarariko unungite wega. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Mahinda mega kwaya muke mugoce Mwathani.
rekei tũ appreciate kwaya wega. Nĩ mahinda mega tũthomerwo injiri. Yo ende wapi injili ya Yesu? Ndio maana tunasema ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende maana tunasema yende mbele. Yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki, oh yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Injiri toria andikitwo ni mutheru Johana murango wa 18 kwambiria muhari wa 33 nginya wa 37. The Gospel according to St. John's chapter 18 from verse 33 to 37. Page 1228. John 18:33 to 37. Tondu wa uguo ri, Pilato agicoka nyumba-ini iria ya gucirirwo, agita Jesu akimuria, we niwe muthamaki wa Yahudi? Nake Jesu agicokia atiriri, ukuria uguo wiritwo ni ngoro yaku mwene, kana ni andu angi makwirite uhoro wakwa? Nake Pilato agicokia atiri, kae ndi Muyahudi nie? Agati rũrĩrĩ rwanyu na athĩnjĩri Ngai arĩa anene makuneana kũrĩ niĩ nĩ atĩa wĩkĩte? Jesu agĩcokia atĩrĩrĩ, ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ, ũthamaki wakwa ũngĩrĩ wa gũkũ thĩ, andũ akwa mangĩrĩ kũruta mbara ndikaneo Ayahudi, no rĩrĩ ũrĩa kũrĩ ũthamaki wakwa ti wa na gũkũ. Tondũ ũcio Pilato akĩmũria atĩrĩ, anga ũkĩrĩ o mũthamaki we? Jesu agĩcokia atĩrĩ, we nĩ woiga, amu ndĩ mũthamaki, nĩkĩo ndaciarirwo na nĩkĩo njũkĩte gũkũ thĩ, atĩ nduĩke mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro ũrĩa wa ma-rĩ, mũndũ o wothe waguo nĩ aũiguaga na aiguaga mũgambo wakwa. Pilato akĩmũria, ũhoro wa ma ũkĩrĩ ũrĩkũ? Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Kei tũikare thĩ tũigue ihoya rĩa mũthenya please. Nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere ya hĩndĩ ya gũka ĩkuoneka thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi 488 488. Nĩ tũhoe. Awa mũtũra muoyo ũrĩa mũrũguo Jesu Kristo ambatire na agĩikarĩrio gĩtĩ kĩa ũnene igũrũ nĩgetha atuĩke mwathani na mũthamaki igũrũ rĩa indo ciothe. Ikaria kanitha waku thĩinĩ wa rũmwe rwa roho na wohanĩrio nĩ thayũ, na ũtũme ũmbi wothe ũgwe magũrũ-inĩ make ũmũthathaiye, o we ũtũraga muoyo na ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa ũrũmwe wa roho mũtheru, Ngai ũmwe rĩu tene na tene. Amen. Rekei tũrũgame tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Nikea page 161. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo na ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma,
ũrĩa waciarwo na ti kũmbũombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtora kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩoikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka onone acithĩra memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩria ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ batithio wa kweheria mehia. Ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Praise and worship team, ukai tugoce Mwathani na kwaya mwituranire nao tugoce Mwathani, na nigetha mutungatĩri acoke atutware mbere ya Ngai na mahoya. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngagũkĩra mbere. Jesu wĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ gũkĩra ũyũ. Wande weke rimo, na rĩu nĩ
mega Yesu agenda makaga maondo ne mega nituge maondo ne mega Yesu agenda makaga maondo ne mega mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa tuseme mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa tupigie Yesu shangwe na vigeregere wewe ma gai wewe ma gai
tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Mwĩre nĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ atũririkanĩte agagũtũtirĩra gĩthithi gĩake, nĩ atũhotanĩire agatũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Anso rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa kwambararia Ngai, twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho, twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tunanyenyekea kwa asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya hii service. Asante Mungu kwa sababu ya presence ya Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya yale mambo makubwa ambayo umetutendea in our lives, oh God. Asante kwa sababu ya familia and especially watoto wa shule ambao wamekuja nyumbani half term, wakati ambapo imekuwa very difficult season. Watoto kuchoma mashule na a lot of damage. Wengine wakapelekwa kotini kustakiwa, becoming a very huge pain in the lives of parents, oh God. Asante Mungu kwa sababu in the midst of that cloud tumekuona in a very special way. Asante kwa sababu ya family ya St. John's, every family ambayo iko represented hapa. Naomba kwamba Mungu uwe pamoja na kila mmoja wetu. Na kwa hivyo one of the agendas ambayo tuko nayo ni kwamba tuone presence yako. We pray God ya kwamba Mungu tukuone. Hata kwa sababu ya wale wapendwa ambao umewaleta Mungu, because of this country, na kwa sababu ya ile kipawa umewapatia, we pray God Almighty ya kwamba Mungu akifellowship na sisi Mungu, uwe pamoja na wao Mungu, wabariki. Hata kwa hizo kazi zingine watakuwa nazo in the afternoon, tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao. Asante Mungu kwa sababu ya wale ambayo Mungu wetu wa mbinguni wako nyumbani, wanatuangalia online kwa YouTube na kwa Facebook. We pray God Almighty that you may touch their lives, oh God. Na wale ambayo wako diaspora, wale wako US, wale wako UK, na different parts of the world, oh God. We pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao. Na Mungu ni asante kwa sababu tumekuona in very special way, oh God. Naomba Mungu hata kwa sababu ya hii service tunapoendelea Mungu, zile Thanksgiving ambazo tuko nazo na Holy Communion, I pray God Almighty that you may fellowship with us. Uwe pamoja nasi Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Ingoje ya kuhoya eria jaragia nangai eria ndemo twaragira hata cia Ngai eria riothe ndinakieha nyamaruraga ngoro gatorwo muthinaine gĩterera mũhono igotega ĩrĩa yakuo ĩrĩa niĩ njaragia na
watu wa 10%. Nimekuwa nikiwa guide ya kwamba naombea ile 10% ambayo namtolea Mungu. And you speak to it. Uiongelesha, useme ya kwamba kwa zile needs ambayo uko nazo in your life, maisha yako, kwa kushukuru kwa sababu ya mambo makubwa Mungu amekufanyia. Commit yourself to God. Igujega irio yako nirio nie jaragia naga de motara ira mabato roma komode tene anaten. Mstretch mikono zenu kwa altar, mkiamini ya kwamba tunatumikia Mungu ambaye anaweza bariki. Mungu ako na uwezo ya kuondoa zile struggles, stress, depression, any challenging situation, maybe business inapitia turbulence. Wako na uwezo ya kusimamisha dhoruba ya zile issues ambayo una experience. But also wale ambao wamekuja kushukuru kwa sababu ya victory ya Ngai, weze tuko na roho of humility na kuona kwamba Mungu, wale yote ambaye Mungu amekushindania, maybe Mungu amekupatia tenants zile nyumba ambao umejenga na zikakaa bila watu for a long period of time. Bali Mungu akabariki your own family, akaipatia job, akaipatia many other blessings ambazo zinakuja. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ubariki watu wako. Wale ambaye Mungu wako hapa na wale wanatuangalia online, wale ambaye wamesupport this ministry ambao umetupatia. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu, kwa sababu ya commitment, and especially vile Malaka imesema ya kwamba mnijaribu, mnitolee 10% na nitawabariki, na nitajaza mifuko zenu, nitajaza gala ya chakula. I pray God Almighty ya kwamba Mungu akumbuke kwa wakati huu, ya kwamba Mungu kwa zile prayer request wako nazo, either ni kwa sababu ya familia zao wanaomba ili ndiposa Mungu upatiane resources, wa bless financially. I pray God for financial breakthrough. Wale ambao wanaomba kwa sababu ya watoto kwenda universities, God, we pray for miracles in the name of Jesus, ya kwamba ufungue njia ile ndiposa ipatikane bursaries, ipatikane grants, ipatikane scholarships, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Umetuahidi ya kwamba hizi blessings ita overflow kuanzia kwa generation ile ambayo tumezaliwa na ile ingine ambayo inafuata. I pray God Almighty ya kwamba Mungu wabariki hawa pamoja na ile 10% wametoa, na naomba ya kwamba Mungu ukutane na kila mahitaji wako nazo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Wakienda kukaa chini, tutaita watu wa anniversaries na birthdays. Kuniriro dina gikeno juge madani ne onda dimete datara iradi moshakwa otamboro ketie moko iguru ryakwa. Kuniriro dina gikeno juge madani ne onda dimete datara iradi moshakwa otamboro ketie moko iguru ryakwa. Tunaomba ya kwamba Mungu, kwa sababu ya huyo mtoto wetu ambaye ako na this particular time, ako na birthday, tunaomba ya kwamba Mungu umbariki, umpatie miaka ya kuishi, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Tunaomba ya kwamba Mungu anakanya katika maisha yake, umlinde kwa magonjwa, umlinde kwa mashida za dunia. Ni Mungu mwaminifu. Tunabariki hata masomo yake, ya kwamba Mungu ataendelea kugrow akiwa mtoto ambaye ako na wisdom na knowledge, na Mungu aweze kuona kwamba akiachieve ile goals katika maisha yake, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Melanie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Melanie. Happy birthday to you.
ndalika baba Owen na mama Owen na familia yake wako na Thanksgiving. Naona sasa uso ya baba Owen tondokari tukadadi leo yemushi na audio roneka that you are so much blessed. Na kwa hivyo nitawapatia nafasi ile ni hai. How are you? Thanks. Asante. Then alafu mkiwe. So Murega kanitha na ithitu wega nĩ ngũcokeria mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ndagĩka ĩyo ĩmwe ya kũrũgama haha mbere. Twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kuona nĩ twagĩrĩire gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maingĩ atwĩkĩte ta family, no mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kuga atĩ nĩ tũrĩ na mwana witũ ũrĩa arĩ we wa kerĩ etagwo Wambui, nĩwe wanjiarire niĩ na ndĩtĩaga nake nĩ gũkorwo maitũ. Nĩ akoretwo oimagarĩte agathiĩ gũthoma kuongerera gĩthomo na akahota gũtoria rĩu twĩ nake nĩ gwĩcera acerete. So nĩ ngatho icio tũracokia mawĩko maingĩ, no ngakena nĩ ũndũ wa maitũ gũkorwo athomete na agatoria. Thank you. Kegeithia andũ. Murega Church, niĩ njĩtagwo Wambui, toka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ndahotire gũthiĩ abroad gwĩka masters na ndĩrahotire kũrĩkia, then ndĩroka gũcera, and I'm also thankful to Mom, Dad, and Sharon, Jomo in absentia, extended family, nĩ thengiũ. Yeah. So tunajaribu viona, congratulations, because tumeona wengine wakienda majuu wanasahau Kikuyu kabisa. So we are so grateful ya kwamba you are still and welcome back home kwa ile muda ambayo utakuwa pamoja na sisi, na tunashukuru. Na kwa hivyo nataka nipewe hiyo donation na dadi akupatie upeane. Good. Asante. Yaka hapa. And then alafu tutasimama sisi wote, and then alafu tusome Psalms. Hii familia wako wamepiga magoti tuwaombee. Psalms 100. The little grace. Thaburi ya igana rĩmwe. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, niwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega na ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwenyezi Mungu ishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya huyu mtoto wetu. Wakati alipokuwa akisafiri kwenda Ireland kusoma, tulikushukuru Mungu na tuliomba ya kwamba Mungu umpatie Jani mercy, umpatie good health. Na Mungu ukampatia nafasi nzuri ya kwenda kuseto. Akasoma Mungu na ukamrudisha kuja kuona wazazi wake na kuja kwa community ile ambayo amezaliwa ndani yake na akalelewa. Na Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii familia ambayo wamekaa chini wakafikiria kushukuru Mungu wetu wa mbinguni. Ndio wa mando Mariama nene mno ambao umewafanyia. Tunawaweka wakfu ili ndiposa Mungu, and especially Viona wakati huu akiwa hapa, tunaomba kwamba Mungu asiharibikiwe na chochote, asiharibikiwe na haya huku, pamoja na chakula aweze kuadjust kwa ile muda ambaye atakuwa hapa. Mungu wetu wa mbinguni umpatie afya nzuri. Na ikifika wakati ambapo atarudi shule, tunaomba ya kwamba Mungu ya pamoja na yeye, maana yeye ni Mungu mwaminifu.
Tunabariki ile nanyi na Owen, tunabariki Owen na girlfriend. Mungu tunaomba ya kwamba Mungu yupo pamoja na wao kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Kwa hiyo Mungu abariki familia na hii donation wametoa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Maybe mnaweza kaa kidogo. Dada. Ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania. Tutasimama sisi wote and then alafu tutapewa kigosho moja ya vile mnafanyaga. Mnajua kwamba wakati tuko na Thanksgiving waga tunasidikisha, kwa hivyo hiyo ndio tutafanya and then alafu niwaambie vile tutafanya after this. Kutoka meidhothe Sister Warira atatupatia wimbo Gogo shagai gore kenete meshira makwa memadero todo we wiki wagereire Jehova Ngai eni gotire tawe. Gogo shagai gore kenete meshira makwa memadero todo we wiki wagereire Jehova Ngai eni gotire tawe eni wiki wagereire weno we wiki goina merera weno we wiki ne waita pararia eni nada kogosha wapire theno nakyo baigoro na indo ciothe tuonaga na maitho no kĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage ĩni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia ĩni na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe nguma nogoci ĩni na ciaku Baba ĩni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia ĩni na ndakũgoca ĩni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia ĩni na ndakũgoca. Tukae chini. Bwana asifiwe. God is good. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya PCC kuwakaribisha nyinyi wote St. John's and especially Honorable Mwangi Kiunjuri ambaye amekuja kwa sababu ya Eda. Leo Eda alikuwa anashukuru Mungu kwa sababu ya ile kipawa Mungu amempatia na ile mwelekeo ambayo anachukua kwa ile kazi ambayo iko mbele yake. Na mheshimiwa Eda is one of us. Nataka uone mam yake, sijui kama have you ever met the mom? Good. Mama asimame. Hiyo ndio mama wa Eda, tumpigia makofi. Alafu mama akiendelea kusimama, ningetaka the sisters, ninaona Mary, ninaona Karanja People's Warden, ninaona the whole family. So hiyo ndio familia kina Eda, tunashukuru Mungu because of that. But also Eda mnajua ya kwamba ni Mkristo wetu but also ni politician. Na kuna ile squad ambayo imemfuata, kwa hivyo ningetaka ku appreciate whether uko upande wa Eda, whether uko upande ule mwingine, whether uko left or right, ningetaka ku appreciate your presence in the service. So wale ambao wanaota Mungu aweze ku achieve that dream, wasimame tuweze ku recognize their presence. Karibuni sana. Sijaona wakul kama amesimama ama wakul.
Yes. Uko na uko kwa ile mbio watu wanakimbia kabisa. Tumpigia wakul makofi. Thanks. Asante. So ninajua kwamba Eda atakuja atusalimie and then alafu atuambia nashukuru Mungu because of what na ile mambo ambayo ako nayo, and of course Honorable Kiunjuri kwa sababu he is a very good friend to the church, especially the Anglican Church. Kwa hivyo tutampatia nafasi asalimiane na atuletee salamu ya Laikipia. Atuletee salamu ya Laikipia, and also amekuwa leader in this country for many years. Kwa hivyo tutampatia hiyo nafasi. After service address, I think they have a political rally around Mwemuto Shopping Center, na kwa hivyo kutakuwa na wakati ambapo mtaenda kusikiza zile agenda wako nazo na zile issues zote ambazo angetaka kuaddress, lakini basically wamekuja kwa kanisa ili ndipo waweze kuworship nyondo wake Theo ya Eda ambaye she is one of us in the congregation, na kwa hivyo nitamwalika Eda aweze kuja kutusalimia and then alafu mwalike mheshimiwa atusalimie pia. Karibu Eda. na ni undu wa maundu maria mothe atwike ni undu wa maundu maria mothe sawa ni undu wa maundu maria mothe Ngai atwikire muthenya wa umuthi. Ndina ngatho nyingi muno ngoro-ini yakwa na ni ngwenda gucokeria mutungatiri ngatho nyingi ni gutwitikiria tuke to worship na inyu muthenya wa umuthi. Asante. So ndakena muno na riria njiriga guku ni twari na githomo kiega muno, twokete na speaker na atongoria youth kuma miena itiganite na tukigana na service njega muno, na ngimwira ni ngucoka ringi twike maundu meri. Muhe uhoro wa thoko ya Wangige na tucoke njuke na mugeni wakwa, na mugeni uyu fortunately ni nyumu koretwo mukinjitia muno kuma riria ndamu introduce ire kiama gia TSP na mukijoin, na ni ngwenda mwihurire he tondu ni muingirite kiama kiu kwa wingi na ni murehaga ibande nginya muci na mukanjira ati ni mukwenda gusukuma kiama giki na gukiuma thutha. So tujipigie makofi tafadhali. Asanteni. So ndamunyita ogeni inyuothe guku ni mucie batithiirio kanitha uyu kuria Kianda. Ndathomire Sunday school kuu, githoma brigade guku, gieka kayo youth ministry guku, na ni ndogamite hakuhi na maita maingi muno praise and worship. Ni ndire kanyu ga gwiciarira, na nikio mothe ngenete tondu ni njukite kumuhe uhoro, na ni njuni tugucemania Mwimuto kuria tukwaria maundu maingi. Na for our guest Honorable Kiunjuri and the rest who have come from the party, a brief history ni ati guku turi gwitagwo Mwimuto thiini ya wodi ya Kavete, na wodi ya Kavete ni imwe ya wodi ithano iria ciri thiini wa constituency ya Kavete, na Kavete yathondekirwo mwaka wa 2012 yarutithanio na Gikuyu. IBC yokire igika review ikidetermine ati mwena uyu ni wari na andu aingi muno na makirutithania na Gikuyu. Ithuĩ tũgĩtwo Kabete sub county na Gikuyu magitigwo mwena wa Naiguru. Mwena ũyũ wa Naiguru tũiganĩtie na Limuru, thutha wakwa tũkarigania na Kiamba, mukira wa bara ya Waiyaki ĩrĩa tũhutĩtie tũkarigania na Gikuyu na Dagoretti South, mwena wa Kianda tũkarigania na Westlands. Mwaka wa 2012 population itũ yarĩ andũ 50,000, no nĩ ũndũ wa kũrigania na Nairobi population itũ rĩu ikinyĩte andũ makĩria ma 200,000. Gũkũ nĩ cosmopolitan na nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno mokĩte gukombora guku, guikara guku, kuinvestira guku,
na guthomera guku. Maximum usalimie watu kwa hewa tafadhali. Mugeithie ina mumuhorere he. Asante. Mark athomagira university no haha ya University of Nairobi na ni murutwa uthuritwo secretary general wa arutwo acio na nĩ tũikaranagia nake to nĩ ndĩmũmentaga na ngamwarĩria na ngamahũrĩra thimũ na makanjĩra mathĩna marĩa menamo na ũndũ ũmwe ũrĩa tũtarĩ twamenya nĩ atĩ university no ĩna arutwo makĩria ma 20 na gĩcunjĩ 80 harĩ igana maikaraga gũkũ Gavete. Amwe me cukuru na amwe nĩo makomborete nyũmba ici citũ twakĩte. Nayo university ĩrĩa ĩngĩ ya VET ĩrĩa ĩ Ũthĩrũ arutwo acio nao nĩ makĩria ma 15,000 na gĩcunjĩ 60 harĩ igana maikaraga Ũthĩrũ. Nayo ĩrĩa ĩ kũrĩa mũico biũ Kabete Polytechnic nĩ ĩrĩ andũ hakuhĩ 8,000 na gĩcunjĩ 40 harĩ igana maikaraga Ũthĩrũ. So when I speak to Mark, ndĩmwaragĩria nĩ tondũ nĩ ara represent ciana nyingĩ mũno iria ikomborete gũkũ magĩthomera kũ university icio. So that is to demonstrate that our population ndĩratiga gũkũra no ĩgũthiĩte nakũ na igũrũ. So in a nutshell, that is Kabete sub-county. Na nĩ tũrĩ challenges. For example, our population is very high. Na nĩ ũndũ wa population itũ gũkorwo ĩ igũrũ, tũtirĩ na capacity thĩinĩ wa institutions itũ cia kũhota gũ-service andũ aya othe. For example, ũngĩthiĩ haha Wangigĩ na haha ndĩrarĩrĩria health. Ũngĩthiĩ Wangigĩ no mũhaka ũrĩinũka ũkĩrumanaga kana ũrakarĩte. Because matirĩ na capacity na ndagĩtarĩ ũmwe nĩ akoragwo andĩkĩrwo andũ arĩa angĩona mũthenya ũmwe. Koguo mwahĩtũkia andũ ndagĩtarĩ cikamũingata. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Nyathi, thibitarĩ icio ingĩ nĩ mũkũmenya atĩ gũtirĩ na capacity na andũ Kabete nĩ maranegena. Na nĩ tondũ wa population itũ gwĩka atĩa? Nĩ tũteithanie gwĩka atĩa? Gũkorwo igũrũ. In terms of security, nĩ mũramenya atĩ police station ĩrĩa twĩnayo ĩtagwo King'ero na King'ero ndĩrĩ capacity. Ũngĩnyitwo kũu mũkinyagia igana mũkĩro rĩu aya angĩ nĩ amatahĩtĩtie mahĩtia manene. Inukai nĩ ũndũ wake mũkaheo cash bail mũke tondũ gũtirĩ na cells njiganu. Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa twarutithanirio na Gĩkũyũ, indo nyingĩ ciatigirwo mwena wako. Saidianeni tafadhali mwena wako wa Gĩkũyũ. Na ithuĩ gũkũ rĩ, we started from scratch.
ni kazi ya kanisa kuombea our leaders, na kwa hivyo ndenyihetie mno wala wa leaders wale walikuwa wamesimama wakuje tuwaombea wote kijumla, ili ndiposa Mungu aweze kuwabariki. Ni thank you mno because Honorable Mwangi Kiunjuri ame set up a good precedence. Kama politicians wangekuwa wanaongea hivyo kwa kanisa, hakungekuwa na that problem, because we need politicians and the church need, and the politicians need the church. Kwa hivyo wira witu ni kuhoya kwa support, kuwapatia moral support, na tumeshukuru Mungu because of that. Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu niondo wandungata ya Mwangi Kiunjuri ambao umempatia responsibility kubwa in this country, kama MP wa Laikipia na kama cabinet minister na assistant minister, na zile responsibility zote Mungu umemsaidia na ukampatia. Asante kwa sababu ya ile wisdom kubwa ambao umempatia. Asante kwa sababu ya that gift ya humility and worship. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya kumtuma kwa maisha ya Eda, msichana ambaye Mungu amezaliwa kwa hii kijiji na akalelewa, na sasa ni mtu mzima ambaye ameweza kusaidia familia yao, na sasa anasaidia watu wa community. Asante Mungu kwa wakati huu akinavigate ile vision ambayo umempatia, na wale wote ambao Mungu umewaita kwa hii kazi ya leadership in the political arena. Naomba kwamba Mungu wabariki kwa sababu ni Mungu usiyebadilika. Mungu, tunaomba kwa wakati huu ambao tumeanzia safari ambayo itakuwa full of optimistic, oh God. Tunaomba ya kwamba Mungu tupatie peaceful political season ambaye Mungu kwa wakati huu iko all over, utupatie peace kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na vile mheshimiwa ametuambia about our families, zile issues zote ya development, tunaomba ya kwamba Mungu saidie watu wako, na ili nipasa Mungu wetu wa mbinguni wakati wana interact kuwe na the sense of respect na sense of love, na ili nipasa Mungu wetu wa mbinguni utukuzwe na uabudiwe. Tunabariki donation ambayo imetolewa kwa ajili ya kazi yako, na tunabariki Mungu, na tunasema kwamba ubariki kazi ya watumishi hao wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. God bless. Asante. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. So tunataka kushukuru sana, na tunataka kumaliza service, hatutaendelea kupitisha masaa sana. Kwa hivyo kuna clip ya wamama ile ilikuwa ya Naivasha iwe standby ichezwe, and then alafu after that wanaume wote wa church tutakuja tumeweka presentation, alafu tupewe wimbo ya sadaka na ya preaching, ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. So clip ya wamama iletwe kwa screen. Left nyuma, imbu ingine. Imbu nyingine nyuma. Ukichapi mguu mbele, nyuma ni imbu ingine, sawa? Mbele, nyuma, sawa? Haya, mko sawa? 3, 2, 1, tuanze. Good. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, ndio hiyo adhairo. Mr. Leading. 9, 10, strong. Haya. Siende tunata. Sawa. Rest up. Strong. 1. Na kuonyesha the world ya kwamba hata sisi kanisa hatujabaki nyuma. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Strong. 1, 2, 3, 4. Strong. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Strong. 1, 2, 3, 4. Look good. 5, 6, 7, 8. Inua mguu juu. 10. Good job. Hapo kila mtu kwenda side. Miguu tunataka tu work out the whole body.
and then alafu we make a presentation. Wanaume wakati wanakuja, baba Kamau anataka kuambia asante sana kwa sababu ile kazi mlifanya. Amen. Karibu. Kanitha muriega gwiciria ni muona no turai kinyo ikinya na no tuguthie na mbere kunyitirira o kanitha turi athuri kiuma kirigite last Sunday ni wari muthenya wa athuri gutongoria kanitha eno na ni twari na kaharabi twari na harabi twari nayo na hihi kwe andu hihi matari kuo na hihi no mende guka nigetha turikiririe na haha ndina mbeca ndianengereirwo ni Amos Jogona mundu hihi utahotire guka muthenya ucio na eho muthi no arehe ucio nĩ gĩthuku. Okay, karibu, asante. Okay, ucio nĩ cege mwarimu cege nĩ ane turera ũrĩa tweranĩire 5,000. Niĩ kĩrĩa nguga niĩ no gũcokia ngatho, njokerie mũtungatĩri, njokerie PCC na Development Committee na athuri othe a St. John nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa tweranĩire hĩndĩ twacemanirie atĩ nĩ tũgũcoka kanitha na nĩ tũkũnyita activities ciothe cia kanitha twĩ mbere na ũrĩa ningĩ nderanĩirio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ he activity ho tũrenda gwĩka atĩ haraka mũno ĩyo ya gwaka shade ya ciana harĩa na ngwĩciria tũrĩ athuri tũgũtongoria
Mwathani agocwo. Atumia, shangwe na vigeregere ni undu wa athuri acio. Thank you. Tucoke nigetha tuhariririe ngoro citu ni undu wa kuigua kiugo kia Ngai na turute mihothie ya kwiendera iria turehete muthenya wa umuthi. Rwimbo number 427. Rucine tuhande mbeu cia wendani. Rucine tuhande mbeu cia wendani na miaha Jesu nietereire riria tukagetha tukamurehere magetha maitu twarehe manja tugakena muno twamurehere twarehe manja tugakena muno twamurehere tuhande riũa-inĩ ona ciĩrũrĩire ona kũrĩ matu na kũrĩ ho twakĩrĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena muno twamurehere twarehe manja tugakena muno twamurehere andĩrai Jesũ tũmũmũrĩrĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha na wathira tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena muno twamurehere twarehe manja tugakena muno twamurehere tuhande riũa-inĩ ona ciĩrũrũ-inĩ ona kũrĩ matu heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena muno twamurehere twamurehe manja tugakena muno twamurehere twarehe manja tugakena muno twamurehere twarehe manja tugakena muno twamurehere. Amũkĩrai heo ici Ngai witũ twaciheana kũrĩ we na wendo mũingĩ kuma ngoro-inĩ citũ. Rathima andũ aku Jehova Ngai na ũthiĩ na mbere kũmatheremia na monekanĩre na njĩra itiganĩte. Na kũrĩ indo ici Mwathani cioima Jehova Ngai tũhoya ũkĩrĩrĩrie kũmarathima na nyingĩ. Na Mwathani ũtheremie mawĩra mao na kũrĩa ciumaga. Ririkana Mwathani ona andũ arĩa matarĩ Jehova Ngai gĩa gũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai indo ciothe ciumaga na kũrĩ we. Ũrauria mbura ya wega waku kũrĩ ona matirĩre gĩthithi gĩaku gĩatha. Na nĩgetha Mwathani magakena hingo ĩngĩ magĩũka nyũmba-inĩ yaku na ngatho magĩkũrehera mĩhothi yao. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi umetupatia. Asante kwa sababu ya neno lako. Tunaomba ya kwamba Mungu uibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukae chini.
So maybe next time mheshimiwa utakuja in a very different capacity. I'll just give you a chance, you come and preach to us. Thank you so much. We are so grateful kwa sababu I think kwa zile miaka ambayo nimekuwa kwa ministry hapa Kikuyu for 17 years, I've been interacting. Nimekuwa nikiinteract na politicians sana, lakini ni wachache sana unakuta kwamba wanajua ku lead worship na praises kwa njia hiyo, na kwa hivyo tumeshukuru, and also with a lot of wisdom. Kwa hivyo tumeshukuru. Once again nataka kuchukua nafasi hii because of my sister Eda, ambayo ame recognize ya kwamba this is her home church, na wakati ambapo anasunguka all over tunamwombeaga, na anytime akiwa na wageni anatuletea. So we are so humbled na tumeshukuru sana. And mheshimiwa, nimeshukuru that umeleta Mkikuyu Mmasai kwa service yangu. That is a very beautiful thing. After service nitakwambia nimetoka wapi, nitajua tumetoka wapi. Exactly, you see? Yeah. So tumeshukuru, Mungu akubariki sana, and tutaendelea kumngojea Mungu. So Sunday tumekuwa na a very interesting season, kwa sababu for almost 4 Sundays now ndio Mungu ametuondolea the bad feeling ile ambayo ilikuwa imeletwa na the pandemic ya coronavirus. So for the 4 Sundays now ndio tumeanza kusikia the spirit ikiwa juu, na mama niliwaambia tukianza service ya kwamba Mungu alitusaidia tukaenda Naivasha, and then alafu ikaleta a lot of goodies. Same applies na Idhawaka Mauna his team. Wakati tulipokuwa na meeting pale chini kwa hall, imetuletea a lot of returns, na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo yote. One of the things ambaye nimekuwa nikiomba ni Mungu aondoe corona. Na one time tutaamuka na tustukia kwamba tutakuwa tukihitaji mask. One time itafika pahali ambapo tutasocialize, tutakuwa na problem ya kusalimiana kwa mikono, tutakuwa na problem ya kuhaga, tutakuwa na any problem. So vile mtumishi wa Mungu amesema kwamba, Daudi akasema kwamba weeping may endure just for a night. Kwa hivyo ile struggle na zile fears na zile challenges ambayo tuko nazo ni kwa muda kidogo tu. Nataka kuemphasize, so wakati ambapo nilipokuwa nikifikiria juu ya service hii ambayo nitahost siku hii leo, it is a very interesting service ambayo itakuwa na my ordinary Christians, ambayo iko pia na watu wageni ambao wametoka from the political world. So nikafikiria ni text gani ambayo tutatumia ambayo itaweza kutusaidia na kutulead na kutupatia reflection. So Ephesians ni one of the letters ambaye Paul ameweza kuandika, na nikapata very key points, na because of time nita highlight only 5 points kwa Ephesians chapter 4 verses 25 to Ephesians chapter 5 verses 1 to 2. Ephesians chapter 4 verses 25 to Ephesians chapter 5 verses 1 to 2. Na sikuweza sana kuangalia this very beautiful letter ambayo Paul aliweza kuandikia kanisa la Waefeso, na akasema kwamba ambayo walikuwa huko Ephesus, the faithful ones in Christ. Aliwaandikia watu ambao waliweza kujitolea na wakasacrifice niondo wa kanisa. Akawaandikia kwa encourage na kuwapatia motivation na kuwapatia direction vile wataendelea na safari yako hujao horowangai. So one of the 5 points ambaye Paul aliweza kuemphasize ili ndiposa watu waweze kufaulu kwa roho wako hujana leadership. One of the things ambaye ninaweza kuappreciate ni kwamba Ephesians chapter 4 verses 25 following imegusia zile issues that are so sensitive, ambaye inasaidia mtu aweze kufaulu kwa maisha yake, either ya leadership, either family life, na zile issues zingine tuko nazo. And one of the things ambaye Paul aliweza kuemphasize ni ohoro aliohoroama at all times. And this is something ambaye inaweza saidia families. How about tukiwa na confidence in our families? One of the problems ambazo tuko nazo, especially even in our country today, ni kwamba we are having people who don't speak the truth. Na Paul akajua ya kwamba kwa Ephesians, the thing ambayo inaweza waokoa ni uhoro kueheria falsehood ama uongo, and then alafu we speak the truth to each other.
I know this is a very huge struggle. I don't know who told the politicians ya kwamba the only way ambao unaweza faulu ni kuongea negative about the other person. I don't know who cheated us as leaders to ongea vibaya about each other. But one of the things ambayo Paul aliweza kuemphasize, akasaidia watu waweze understand despite ya vile tunaweza kuwa na different opinions, but we are one body. Paul akasema kwamba alikuwa na emphasize na akaweza kugroup the church of Ephesus kuambia kwamba listen to me, muweze understand ya kwamba haiwezi kusaidia when you speak the false and the bad things about the other person. Understand in the back of your mind ya kwamba you are one body. So despite your different opinions ambayo Mungu ameweza kutusaidia. And I really appreciate in a country like this one ambayo tumepewa democracy na space ya air our views kulingana na vile Mungu atatusaidia. That also as you air your views, as you interact to the communities, Paul akatukumbusha kwamba always ondoa the falsehood. Akatuambia therefore each of you must put off falsehood and speak truthfully to his neighbor, for we are all members of one body. Then the second point ambayo Paul hakuwa ignorant, alikuwa na ongelesha watu ambao walikuwa diverse, walikuwa na different experiences, na alikuwa anajua pia alikuwa anahudumia wanadamu, na kwa hivyo akawaambia kwamba even when it reaches a point ambao utakuwa angry, just be true to yourself. Now accept ya kwamba you are wounded na uweze kuwa angry, but even in the midst of your anger, do not sin. Bwana asifiwe sana. So that is the second point ambayo tuna emphasize, that in the midst of everything ambayo tunafanya, ordinary Christian leaders, in your anger, do not sin. Because in the midst, anytime ambayo tuna allow the sin ikuje in between us, it will separate us to God. Itatuseparate na Mungu. Itatuseparate na families. Nyama yatakuwa umehia destroy all the families zile ambazo hawajakuwa so careful. Unasikia kwamba families are in pieces. Same applies na community, and a lovely community like this one. But also Paul back once again, ninarudi ninasema kwamba then aliweza ku understand na akasema kwamba being human unaweza fika pahali ukasirike. Unaweza fika pahali and then you just feel that kuna mtu ambaye amekukanyanga vibaya. So Paul hakuwa ignorant, akatupatia that space ya tuweka truthful to ourselves and our feelings. But also in the midst of all that, in the midst ya crisis, ya anger, in the back of your mind, ujuage ya kwamba you are a Christian and you are a person who has connection na ngai. Go maintain that connection na ngai, no mahaka, or prevent the sin coming in. This leads into my third point, ambayo inasema don't give the devil a chance. I know in many instances Paul aliweza kuinteract na Ephesians, na one of the things ambaye Paul alikuwa na protect the congregations na ku make sure kwamba shetani hawezi pewa nafasi at all times. And this is something ambaye ningetaka kuongelesha families ya kwamba for a family iweze kuprosper, lazima tuweze kuprotect our family from the enemy. Lazima tuweze kuprotect our church from the enemy. Because shetani hana huruma. Akipata chance ata destroy. And especially in a place ambayo mtu anakuwa na so many ideas. One of the things ambayo mheshimiwa Mwangi Kiunjuri ninafanyaga wakati ambapo nimeambiwa kuna watu ambayo wanakuja kwa congregation, najaribu kuangalia, and I was reading your story kwa Wikipedia, ninasoma kwa news, I read a lot of your background, pale ulianzia leadership kwa university. Kwa hivyo leadership haijaanza hapa, ilianza kwa university, and you touch so many lives. Nasema applies wakati ulipokuwa like hipia, wakati ambapo umekuwa, you have just been a very huge blessing to so many Kenyans.
And same applies right now. Mungu amekupatia that idea ya kuanzisha party. I'm telling you kwamba all these things, but also one thing ambayo Paul aliweza ku-emphasize in those particular chapters ni kwamba the only thing ambayo plead in your life ni kwamba you protect yourself from the devil. You protect your party from the devil. Because the moment the devil anaingia, kutakuwa na disunity, kutakuwa na difficult experiences, ina distort the vision that you have for this country, and many other things. So this text haiongeleshi tu kanisa, haiongeleshi tu families, but also it is talking to our political leaders na zile vision ambayo wako nayo. It's a bit ironical, and this is something ambayo siko hesitant kusema ya kwamba it is a big shame in this country ya kwamba some of our leaders, wakati ambapo imekaribia wakati wa politics, that is the time they come close to church. And it should not be that way, because kanisa ndio tumebatizwa, kanisa ndio tumefanywa everything, and above all connection nangai ndio itatusaidia tuweze kunavigate the uncertainty ya politics. Rehamwe, hakuna wakati ambapo unaweza fika pahali without the help of God. Hata ushikilia na the mighty political party in this country, hata ushikilia na the people, the spoke people, whether ni Mount Kenya, whether ni Rift Valley, whether ni any area, the most important thing ni kushikiliwa na Mungu. And that is why Paul was emphasizing na akasema kwamba because anajua ya kwamba when you are close to God utakuwa na protection ya ngai wakati the devil anakuja na anadestroy. The Bible says in John chapter 10 ya kwamba the devil will come to kill, to destroy and to snatch away. That is why Paul alikuwa anasema in Ephesians, do not give the devil a chance. Then the other thing ambayo inatuweka in awkward situation, point number 4, Paul akasema kwamba akaongea juu in verse 29 chapter 4, do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others. And this is another thing. I'm not through my leadership Kanitha, I've never been in politics in my life, but I've been in leadership Kanitha. And one of the things ambayo ina ruin leaders, even hata wale wa kanisa, ni usipoweza control the way you talk. That alone ina ruin leaders. That alone ime ruin families. That alone ime ruin watu ambayo walikuwa na vipawa kubwa sana. But also the other thing that Paul aliweza kuemphasize ni kwamba once hauna control ya chenye unaongea, let's always remember ya kwamba our body is the temple of the Holy Spirit. So anytime ambayo una move pahali ambapo utakuwa umebebana na Roho Mtakatifu wherever you go. And that is why Paul was so consciously alikuwa anasema kwamba umenyerena mno vile unaongea huko, because ukirelease ile word ambayo iko so negative na ina grieve the Holy Spirit, ile ambayo inakuprotect, ile ambayo inakuguide in the thick and thin waters, ile ambayo inakusaidia wakati ambapo kuna so many dangerous zones ambayo imekusunguka. So Paul akasema kwamba always remember that you are carrying the Holy Spirit. Na hiyo Holy Spirit ndio itakusaidia wakati ambapo una navigate na unakutana na zile dangers ambazo unakutana nazo. Promises ya ngai, no weapon have been prepared against you shall prosper, according to Isaiah 54:17, and many other promises ya ngai. Na kwa hivyo once ukimove in any direction ambao unachukua, always remember that you are carrying the Holy Spirit, because Holy Spirit itakusaidia kujua the danger zone pale ambapo utakuwa attacked by the enemy. Then the last point akatuambia in a very kind way ya kwamba kuishi in life, kufanikiwa in life, be imitators of Christ. Ephesians chapter 5 verses 1 inatuambia kwamba be imitators of God, therefore as dearly loved children, and live a life of love, just as Jesus Christ
us and gave himself up as a fragrant offering and sacrifice to God. Anasema ya kwamba be imitators of God. That is the last point. As dearly loved children. Mungu anatupenda in a very special way. Now so, everything that we do, we imitate Christ. Be it in family, be it in your leaderships, imitate Christ. Because we have a Father in heaven who loves and cares for us. And once you do that, because all of us, ukiuliza mchungaji ako na vision na ako na objectives. Ukiuliza our political leaders, wako na vision na wako na objectives. Ukiuliza even those our moms who are running families and those who are leading businesses, wako na vision na wako na objectives. Hizo ideas ambazo wako nazo for them to be implemented. Niko tuweka imitators angai. And once we do that, niko tuweka safe in everything that we do, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kamaniero to tire dire, oria ware hone daoe, ware hiro e Jesu, mutara vande, inerenge kamaniero to tire dire, oria ware hone daoe, ware hiro e Jesu. Section ya Holy Communion. Inywe aria muheraga mihema nyuna manatithero na mwena kiandano na ndu ariangi mwenda kukiranira na ninge mwenda kuthie na mithiere mero mwikromagirira mathani mangai muthiage na njira ciake theru kwata hinde no kuhereria muhogete ngai muyokie thakaramendie no theru ya kumuhoreria na mumbore ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihechie muturete ndu na uhoreri ithuothe ngai mwene hinya wothe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũrana nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩrĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamarikana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wamo ndũngĩtithĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe oria ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nawe wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao nama na arĩa merekara kũrĩ we mahokete nama na mokĩrĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũikĩrĩire mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe mehia manyu maũndũ mothe na aromũkinya mũthia ũrĩa ũtakathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Beje ite wanto tingieta tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũiyirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya tũnyue mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku mũno nĩ kũigua tha nĩ ũndũ ũcio twĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũgwo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kwagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno
ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ithe witũ ũyũ rĩu netha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wetegere atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici ĩrĩa weombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkio kĩmĩrĩnia kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũriganwo kũnyarirwo gwake ona gĩũgũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akũnyuĩrĩire mũgate na arĩkia gũgatha Ngai akĩwĩnyũranga akĩnengera arutwo ake akiuga Ngai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ohenitio nĩ ũndũ wanyu gando ciothe nĩgetha mũndiriganage. Amen. Ningĩ marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe ningĩ arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa yakĩnũkio kĩero ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kweherwo mehia gando ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndiriganage. Amen. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie wendani wakwa wonekane na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya Jesu nĩngwendete nĩnjũĩ wĩ wakwa Kuna mama ambaye ninamrudisha Holy Communion. Kuna mama ambaye namrudisha. Ikeno shame eyanehu tateire newe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya huyo mama ambaye ni mtumishi wako. Wakati huu ambao tunamrudisha Holy Communion, tunaomba kwamba Mungu mbariki, usaidie roho yake iweze kukutumainia ili ndiposa Mungu aweze kukuhudumia kwa hii parish akiwa full communicant katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ruth Mwongeli kupitia kwa ile license nimepewa na the right Reverend Charles Moturi akurudisha kwa Holy Communion thutha wa kuigua wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Niwe wangu rire nauke ehono kia gotorangwe dehete tenena tene korone yohoirone we dowaku
Thank you.
Jesu agacoka agera manage na manage nĩ mũndũ arĩa hanakũra magathĩra ta njata ĩrĩa yakĩwarie naguo magagĩthakara manage make. Mathĩna maitũ mothe Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, moritũ maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, mawĩra mothe ma shaitani twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, na ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe. tushigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kutuwezesha tumalize hii service vizuri. Asante Mungu kwa sababu ya these other engagements ambazo tutakuwa nazo, na ile wiki ambayo itaanza siku ya kesho. Tunaomba kwamba Mungu ya pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo Kristo riowari ya uthingu aromotherera na eherie nduma yothe njĩra-inĩ cianyu, na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na kũroikara na hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Hallelujah, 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 amen, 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 amen. You guys chini for 1 minute to prepare notices. Mũrĩega, Mwathani agocwo nĩ tondũ wa ageni. Njĩtagwo Grace Wangũi wa Thairũ, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani na nĩ akĩte ngoro yakwa wega. Nĩ ngũmũthomera notices iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia wiki ĩno tũrorete 1 hour with God nĩ mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Mothers Union tũgathoma kwa ngotho wa Kĩbaũ. Jumatatũ gĩthomo kĩa macakaya thaa 8, na senior citizen onao mageturanĩra na mothers tuthome gĩthomo kĩa macakaya. Nĩ tũrarikanio gakorwo na kĩbatithio mũthenya wa mweri 25 wa December gũkũ kanitha-inĩ. Sunday school Sunday nĩ tũramenyithio nĩ mweri 5 wa December mwaka ũyũ tũrĩ. Nao teens nĩ magakorwo na seminar ĩrĩa harĩrĩirio kũrĩa Kĩbĩcĩkũ mũthenya wa rũciũ mweri 22 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Aciari nĩ mũrorio na gĩtĩo mũkahe ciana icio rũtha na nĩgetha mathiĩ kũu Kĩbĩcĩkũ na magakua notebook na karamu, na nĩ ciana ciothe kana teens arĩa me above 12 years. Magacemania kũrĩa Emmanuel Kĩbĩcĩkũ, matigoka gũkũ rũcinĩ, magathiĩ Kĩbĩcĩkũ macemanie kũu thaa 4. Nĩ tũramenyithio mathabu ma kanitha nĩ magathomwo mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya Kikuyu service. Sunday no tũrorete nĩguo mathabu ma kanitha magathomwo. Family ya the late Peter Kamau Kamotho na organizing committee nĩ macoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra na mahoya na mbeca cianyu na moral support rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Maroiga Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Simon N. Kimani. Nĩ gũgakorwo na health check up kũrĩa Joseph Alamano Catholic Church mũthenya wa mweri 25 wa 11 ũyũ tũrĩ. Nĩ gũgakorwo kwĩ Thursday na ĩkambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11.
health check-up kuria Joseph Alamano Catholic Church muthenya wa mweri 25 kwa bei ya thaa 2 cia rucini. Ithuĩ family ya the late Samuel Gitau Mugai kana na rĩtwa rĩngĩ Parity na organizing committee nĩ tũkwenda gucokia ngatho kũrĩ arĩa othe maranyitanĩire na ithuĩ rĩrĩa tũratigĩtwo nĩ ũmwe witũ. Tũrahoya Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũnyitia na indo cianyu na mahoya, na nĩ tũrakeneire ũtana wanyu. Handũ-inĩ ha family nĩ Teresia Wanjikũ kana wa Gacure. Harĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, niĩ Peter Ng'ang'a Ngotho handũ-inĩ ha family itũ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Margaret Wanjirũ Ngotho kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Kiumia mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo na wendo mũingĩ wa Mwathani mũnyitanĩre na ithuĩ mahoya gwitũ mũciĩ na gũka kwanyu nĩ tũgũkenera mũno. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 24 Jumatano mũciĩ gwitũ Mwĩmuto gwa Kĩbaũ. Handũ-inĩ ha family nĩ Peter Ng'ang'a Ngotho. Maũndũ marĩa tuma namo, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na amũhe thaa inyanya njega. Tutapewa wimbo na kwaya ya kumaliza service. Tusimame sisi wote. Andu amuthamaki inagai mugithie ganagai maundu mamohonokia wanyu na ithuĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manakio tikiamũkĩrieni